Mheshimiwa Meya. Nikwega rucini. Gĩtĩ kĩa Meya manigi ambĩrĩrwo na andũ matiririkanaga ũhoro wa gĩtĩ kĩa Meya. Matigĩrĩga tondũ raithirwo ithuĩ twacenjirie constitution na tukĩrĩ akenirwo noguo kwagĩire itĩ njerũ ta cia governor na noyo ega ũguo. No mũragĩthomithia nginya ciana. Nĩ tũrathomithia niĩ ngoretwo rĩu ndĩ wĩra-inĩ wa cukuru. Cukuru yakwa tene yakĩrĩ ya gũteithia ciana no kwagĩa na free education gĩkĩmĩtua a full-fledged commercial school. There was Sunrise Primary School kana Sunrise Royal Academy. Nĩndamĩona. Alafu na ũracokora heo wĩra ũngĩ atĩ mũndũ angĩnyitwo kana athitangĩrwo thitango ya traffic ihĩtia rĩa traffic no acokie ndũkũnjokeria no acokie cira riko ndũgũgĩcokia tondũ mo nĩmo mũkũmũkĩra na Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo wakouma ũkũnyita ũgeni karibu sana thengiũ mũno na ndĩrehoka nĩngũthikĩria nderetio mũno nĩgetha menye harĩa ndĩrahinyĩrĩrio tondũ rĩngĩ matikoo makĩmenya kĩhoto kĩao nĩkĩo tũrarehe ageni ta inyuĩ nĩgetha mũgatigĩrĩra atĩ mũndũ nĩamenya atĩ kwĩna kĩhoto angĩcaria ona ahinyĩrĩirio. Asante sana, karibu sana. Haya. Omothe Njoroge ndanakunga athia arugamite thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV Alice kũrĩa Machakos ndarĩ kuo no harĩa kamera citananyona. Nĩ rũcinĩ rwega tũingĩre thĩinĩ wa ndereti thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ gũkũ kwa Inooro TV. Tuthiaga ngongo na ngongo tũgagũcereria ageni ngũrani magoka gũkũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa megũkũguna mũtũrĩre-inĩ waku, maũndũ mekũrehe ũthii wa na mbere na maũndũ megũcokanĩrĩria bũrũri hamwe nĩgetha tũte gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire ma ũthii wa na mbere. Thiĩte mũno ngaingĩra nginya kaunti ya Kiambu ngakora mũthuri ũgwĩtwo Dick Waweru. Dick Waweru nĩ mũmwe mũno arĩ meya thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Coka ekĩthiĩ maũndũ-inĩ make marĩa gũtwĩra nĩ marĩkũ. No thutha wa maũndũ kũrorangwo kũronekana mũthuri ũyũ he wĩra ũngĩ angĩhota, wĩra wa bata mũno. Wĩra waku we ũkoragwo thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui nĩruo rwa transport. Nĩ waigua rĩngĩ nĩ wahinyĩrĩrio rĩngĩ handũ hatarathiĩ wega no egũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩtwara mateta maku thĩinĩ wa igoti kana thĩinĩ wa njĩra iria egũtũmenyithia nĩ irĩkũ. Nĩwe chairman kana mũtongoria wa Transport Licensing Appeal Board. Agĩkorwo nĩ ũraigua nĩ wahinyĩrĩrio kwandĩkwo marũa nĩmegũgũteithĩrĩria. Tũmũcarĩtie na agetĩkĩra na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gwĩtĩkĩra gũka gũkũ nĩgetha atũnore atũhĩgie na tũmenye wĩra wa gĩkundi gĩkĩ kana bodi ĩno nĩ ũrĩkũ. Mheshimiwa former Mayor Dick Waweru, geithĩka na karibu sana kwa Inooro TV. Kwa rucini Kabisa. Ũkoretwo kũ? Kuma rĩrĩa ndaimire ũmeya nĩ ngoretwo ngĩciria ũhoro wa community koguo mbere ndarĩ na cukuru ya ciana iria itarĩ na hinya districts na ũguo rĩu ngĩcoka ngĩcenjia cukuru ĩyo rĩrĩa kwakĩgĩire na free education gĩkĩmĩtua primary school na ĩkũrĩa Kiambu mwena wa kũndũ gwĩtagwo Gakoe geolocation in Gĩthũngũri district na nĩ twĩkĩte igeranio maita mana na tũkoragwo twĩna mbemwe namba igĩrĩ na mbemwe namba igĩrĩ ũguo thĩinĩ wa Gĩthũngũri district not Nakuo County koragwo namba ithano nĩ tuge generally nĩ cukuru ya ĩka wega nĩ twahota gũtwara ciana national schools. Others go to county schools na rĩu ngakĩigua no ndĩraruta wĩra ũrĩa Ngai anjĩtĩire wa gũteithania na andũ thĩinĩ wa gũcenjia mĩikarĩre ya andũ bũrũri ũyũ tondũ nĩkuo ũkĩrĩ gwitũ. Asante sana na karibu sana Bwana Waweru. Nĩ kuga ũtetiri we nĩ wawehereire? Rĩu at this particular time tũtingĩaria ũhoro wa ũteti na ndiũĩ ũteti wenda kuga atĩa tondũ ũteti andũ monaga tarĩ ũhoro wa harĩa gũkorwo ũgĩkĩhũra ndebe ũgĩka atĩa but rĩu general igĩtua kuga nĩ njoyaga ũteti tarĩ gũtetera ihoto cia andũ nĩitha wĩ mũthure kana ndũrĩ mũthure ona arĩa mararia kanitha-inĩ mabishop nĩ kũigua makĩgwĩta ũhoro wa kĩhoto kĩa andũ rĩu ũcio nĩguo
utongoria no riu kiuka kiugo gioteti roingi maba makoya tari o mundu wa kuhura inegene kana mundu orage criticize but maita maigi ni kuhe ando guidance ni go support maundu maria mangiteithia bururi uyu gina good citizens of tomorrow riu koguo yes. Asante sana. Ndirona nurahirwo wira wa gutongoria Transport Licensing Appeal Board. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũraheirwo? Wambere nyambe njokie ngatho cia mwanya kwĩ His Excellency President Uhuru Kenyatta tondũ nĩwe wakĩheire wĩra ũcio. Nĩguo. Although rĩu ningĩ ndaheo wĩra ndarĩkia kwĩhĩtithio ngĩtuĩka ta ndĩ mwena wa judiciary mũno onako ndĩrathiĩ no ũkui o transport thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngĩrĩ rungu wa igoti I mean judiciary acio koe kanyamũ ngĩrĩhagwo nĩo marakĩndĩha and we are nĩ tũraruta wĩra hamwe rĩu koguo ngatho ciakwa nĩ icio cia Uhuru Kenyatta kuona no hote kũruta wĩra ũcio nĩ tũrutĩte wĩra nake rĩrĩa ndarĩ mayor nĩ thurĩtwo mayor wa Nairobi maita merĩ I've been elected as a councillor mĩaka 10 na maũndũ maya ma macira kana kũmenya wendo wa mũingĩ ikoretwo my priority hingo ciothe na nĩkĩo ngĩheo wĩra ũyũ gwĩciria there were a lot of considerations na tukire board ya andũ atano amwe ni professionals muno yani ta professor Mwaura Kiarie ni professor in the University of Nairobi dealing with the law tuinage metagwa Betty I had somebody kumodoroiga gati tetare Kerea non well constituted when I call him no he nearly giumete Kiabu County they will gukora ta Betty mete nakora North Rift nako Betty B ni gwetagwo ukore another member wetagwo Aden no na kimete nakora Madera ugakora kuri ugiweta gugitogu na ke umete area eastern area yagetago Eastern Province tu na constitution yo ningire ukaga na various categories ando magihota kurehe kihoto na ruga kuri andu tondu body no itu the biggest idea ni kurehe kihoto kuri andu na ihenya nikio taliu wari kwa NTSA magi gotwira taliu turane na shira wa matatu ciongataro gaire remwe yekire accident ukiona gari mirongo itandatu ni ciarugamio gari mirongo itandatu nemwe ikirugamio ni undu wa accident ya gari imwe it is true taliu na due respect no nyede ukiwa I sympathize with what happened no le ruling ngo todo NTSA marugamirie muthenya ucio gwekika accident ri watuma andu hakwi magana mere ma kindu magegia kuria gari icio ciothe itaho ni undu wa mistake ya mundu umwe na SACCOs ri onako mari uria makikoragwo maiguanĩire na NTSA makiheo marwa mauri powers ciao ni limited atiwe ugiuga ni ndoya ngari yakwa hatire mundu ngikugiria no ntari wona ta hende no ma thitete ciro ucio magakira magatumana we commandant wa traffic na magakira NTSA gari no ndirathi na njira njega tabai mumyo kamishe na maudu tama ugakiona riu maudu mau mamwe nimwe matumite tuduru nigetha mundu kwenda gucokia cira riko to andu a matatu ona personal license ugetunyo ugetwara gari yaku
na maundu mau riu numo turageria nikio turehetwo tugitire niguo guti mundu rendo kuhinyiririo oguo ni hindi ria mundu mahitia mekeka mundu barabara-ini tondu mahitia ni mekeka mutino ukoneka atuirwo agoka kuri inyui atuirwo muno ni tuge ni NTSA ndio ne oli makoretwo me bara-ini na nio marahota ku withdraw license yaku kwanza tali uyokuia iria cietagwo TLB niguo cio nio mena powers cia ku withdraw oguo inyui bona Waweru ni ta mwithigari cia kurora NTSA. Precisely, that is one of the major duties. Ni korora, na ti korora, ni akorwo ni watuiro waga kuiganira. Uka appeal. That's why we are an appeals board. Washokia shira liko kole idui. Tariwa sho matunyeto license mode. Makero matiko palette. Na leo makere heshiro shio. Wakiri wa NTSA agaikara mwena oyo na wakiri wa SACCO agaikara mwena oyo ona yale na residential association magaikara tugakimathikiriria na tondu niwe magoti makiri na mashira maingi magoti maria ma high court na maria mangiri our tribunal is to bring justice quickly to the people. Tondu riu ino uroko tuhe horo haha tukwire thikũ igĩrĩ ithatũ nĩ tũgũcira na tũgatua riu ri koguo nikio ndiracokia ngatho kwi constitution because we are in the constitution na joki ngatho tondu riu ona ta riu ni turageire na chief justice mweru na maundu ma ngwiciria ni mekumove ndikwendaga gukigweta niguo tukuhoka ati ona barabara-ini citu ni kugia na mitugere yagirire tondu wira wanyu na wira wa NTSA no umwe no wakigitira mitino barabara-ini no ni kuga ati NTSA no itue itua rioka kuri nyu murigarure Vedia kwenu toragarurire riu ria kiria ria ongatarungai tondu maratwite ngari icio ciothe iwithdraw barabara wagiciria ngari 60 na imwe na andu ni kuri makuite runire na ni ndereva umwe uthire anyua njohi githe ucio tiwe wagirwo no kana niguo magiru kirora uri umwe no riri SACCO igithondekwo ri ciari nigetha kugie na mitugo rũhonge rwa matatu nigetha ngari ya matatu ya kamutino ngari imwe ya matatu ya SACCO fulani yeka kindu gitari kiega NTSA no rimwe ne gukinyira ndereba uri umwe igakora SACCO management ya SACCO yo makorwo ne megwika ati megukuithio murigo riu handu rona inyu ta mugikorwo riria muga ngari yo ni coke bara kana ngari cia SACCO ni coke bara ta mukwa muken carriage mitugo miuru ya ngari cia SACCO tondu mariugaga watho hiko ciothe ugithondekwo ukoragwo very clear kali uguo uroiga uhoro wa powers iria SACCO ihetu to regulate, to do all what is possible for them to control their fleets makire na maria magireirwo ni kwira members no ni wagirwo mena mtumatho to wao kana mawatho mao na tutumaga NTSA metikire ku register no andu aya matire na powers cieho cina commandant wa traffic kana powers ciena NTSA powers tacia kubi SACCO ndigigotunya license yaku tondu no rehete thirikari o tunyirwo ne thirikari ire yakuheire na thirikari yo no ne NTSA aigwa riu koguo ri it on to encourage adwa matatu and I want to be very clear to encourage mundu gwika mahitia ati tondu mwiho ni mukumutete ati tondu twiho ni tu ithu tutiratetera mundu acha ithu ni kihoto turarehe no shira no uke tukore ono yura urathita NTSA kuri ithuĩ niwe muhitia kuoguo tukuga tukwapo tukurugama na NTSA tuona nayo NTSA nirahinyereria mundu uyu
wa matatu kana ngari iria ingi tondu to matatu ne kule nginya mabathi ma magithia long distance kule there are many categories iria tungikithii nacio ona kana ugu ndakwira license uria urona mundu agitunywa ati NTSA ni agutunya license no na niwe mawatho meru ni mokite nigetha ko ni kuhoteke ukandikirwo oro hau nigetha uthie wira ungi no heo thikuta mugwanja uguo o respond kana urehe kiria riu gwiciria mubango wa thirikari kana ona constitution ikireheo ni amenyaga andu amwe no ma misuse powers neno neo tureta transparency na balancing ya mau checks and balances nigetha we uiganire watu irone NTSA waga kuiganira ukakureirio wona kwina mahiti aya mundu henderia hitirio ni thigari cia traffic ndio na cio rimwe ni icigagira mundu nginya igenyo ni cietagiria andu mundu ahitanira na mu traffic ri no ke kwanyu muno tutiradiri na mawishira ma traffic tondu we are more of arbitration court wera witu nita kuiguithania hari hagia gucania tiati muno ne matua mau maritu kana gwika ate ni ta arbitration nita kurehe NTSA yika mwakiro uyu abithdraw ngari ciothe andu aya mariri yake mwatunyo license niki mwatunyo license yake na waya ari akoni andu amatatu gutora igari na no magirirwo bururi ugutie mundu ni thirikari ya Kenya iteaga more than 3 billion na maundu ma accidents cia barabara koguo na no imagine kangethe mundu tawe kana ona tani ngikuite ndina andu aingi aria makiri thutha wakwa riu ningi ona uhoro wa thibitari mbeca iria ikuhuthika thibitari ni nyingi muno na riu turakiuria ko andu no meke uria kwagiriire riu we shall have less a job na ona NTSA riu koguo ni hakwa mwene uria ingiuga ni ati andu magerie kurora aria angi starting na all the drivers ucoke ona andu a matatu ni ngumoria magerie kurumira mawatho ma NTSA tondu riu ithui wira witu kiate gikeno gitu ni ria kwina maundu mau gikeno gitu ni tukigwa maundu mothe mathiite wega na kwa NTSA gutigakora thegi muno ndiki wa weru thegia ya mundu gutunyo license ni NTSA kana uhoro wa license kana uhoro wa eno getwetaga ati DL eno ya gutwarithia mitoka na gukaja na kingethe hena riri fine ciho turaigwa cirendekiririo anga wanyitikana ni hitia rina mbeca cigana ona hitia rina mbeca cigana ona ruta hu mundu no ke kuri inywe auge ndiranyitirwo na hitia muthemba muna na diretirio ngiri 10 na ndironie cie nyingi riu ri maundu mau timo muno tuthurirwo tondu tare wona mawatho mau mahetukio ri megutuika mawatho ta maya mangi no ungikora riu uranyitirwo ni NTSA tondu riu nao mena kiria riu hindi iyo ni uguka na uge ndunatumikiwa kwa haraka nduneka atia riu ri tondu ithuĩ twi igoti ri ni turahota gutua cira ugukinya akone ne commandant wa traffic ne tukumwe hane turaiguire tatana thie wega hareka ikugo ia working hard in hard na andu acio nigetha ugo ne danyita na guciona mwiroreri we Noro TV na Kenya nyita ati haria transport licensing appeal board irokira ni haria NTSA iri haya handu hamwe tukoraga NTSA watukanie ndikenyitago ni alcoblo mundu agithina kuria bypass agakekira wacoka kama kora haria hau no muingirire riu naho ona hau ngithito ndu no muinge nyuite utanyuite no ukorwo nyuite
dawa ya kihutie na lot of ako percentage leo wake broker na mwaka ungekuwa akundira hali akako wagegeria kumera nyuite makwire chawe bure kanona rego nyuite gashuwa kamwe na no uragitaro kona ikale kama mundu akiinuka kamwe tu one for the road kanona rege no kedo ta wainu unyuire gakiradi kamwe leo ule doyona hede digukera kwaria muno horo wa yakiri okute no leo mawatho maya mothe marathondekwo tukigeria kwageria Kenya niguo kuguo ri tiga kunyua no kuite family haha yothe wathi kuraga andu a Ngai gotwe-ini uru riu ri kuguo ndikwenda kuga ati ithuĩ tũrĩ a gũciria andũ mena mehia no ũngĩkorwo nĩ ũraigua ndũnaheo kĩhoto gĩaku gĩa kũigana ũka na nĩkĩo mũno nĩ tuge ta andũ a matatũ tondũ rĩu rĩ andũ mahota kuona tũratetera matatũ na ithuĩ tũtingĩtetera matatũ tondũ ũmenye niĩ ona niĩ in the first place I'm a parent of many children. Yes. Ona ni ciana ciakwa ciate ciothe ithiaga ngari-inĩ kana kĩrĩ kwĩ mũndũ ona akorwo no private nĩarũmĩrĩre mawatho akorwo matatũ-inĩ mawatho marũmĩrĩrwo mwana wakwa nĩgũthiĩ wĩra safe rĩu koguo rĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgeria ĩtakũmoderate rather mũndũ ndanatuĩrwo tondũ rĩu ũrĩa tũmenete matatũ ona rĩu no madevelope kaũndũ keho na matuike repugnant to the system. Yes. Tondu riu ona mwana mucii angituika ni areheia umuhe lebo ya murebi haha you have finished that child agirwo ni ukamo karibisha ugatuika farm and fair and that is what we are trying to bring. Farm and fair. Farm and fair. Kiu ni kiugo kiega atiriri ni murarora muno uhoro wa matereba uhoro wa sako uhoro wa mwena uria ungi mwena wa mukuo mwena wa mundu uthia na maguru ahitirio ni mitoka ino ucio no oke kwanyu muno mundu tocio we no oke tondu na yuka ako arenda guthita undu ukoni transport ni tukukibuhe guidance but as I told you riu riri ni igoti koguo ri wako wina cira ri ugathi ugathika ana ugathi uga complain kwe NTSA ni murahe andu matakinyetie miaka licenses ta matatona kana ngari ĩrĩa ĩranguthire you are accusing NTSA iko ni gwika maundu maria matagire you come to us no mwaka tugwita NTSA tumere murahe andu matakinyetie miaka licenses niki giatuma mwitikirie arebi mathiage na ngari morage andu aitu tondu no kawa complain kwa guthirwo ni muriu riu ri ungienda kwambiria ku accuse NTSA na tondu nao nio magiguko magikontrol however maundu maya ri ni mutugo witu ukwenda tumenyere muno nigetha tunyihie macira riria gwa tutirakenera macira ijuni tugienda system ikorwo ikiruta wira wega wewe mundu wa matatu umira mawatho mothe ma matatu tia kugeraga pavement ino kona ni arogani ekate uguo tiguo tungienda however nawe ungihitirio uguo igwa ngikwira ni ndingienda andu magie na lebo ya matatu riu he matatu atene njuru imwe tura marokete maraga policy yao ya mbere ni kwa kuhakana era opanete na ukitali runa riu makoige ni policy yao no riu nao ri tondu ni makimenyetwo ni ukaigua kule andu marenda very primitive measures ina yala mwoni andu we otarahakana no kurutonga but we are there to support that person atetika kuhakana thiu andikirwo cira uthi igoti-ini
kana wakile witu nitukurora fairly no nawe teka matatu yaku mitware checking kana ngari ile ngithie gwitindagi wa matatu uthondekithie ngari yaku wega wona warugamio ni muthigari ukamwira ngari ino na no ndware kwa NTSA kana no ndware kwa Appeals Board iroro atire bona waweru ukeli horo wako hakana ri dalili kana dereti rari kule State House ligira wire gikiumia githuru ndonire mundu mwa wa ngari cia matatu gwetwa macharia akiaria uhoro woria thigari cietagia hongo ngociria macharia ni wa kambuni ya ngari ya Forward iko kula mwana wa Kayole atianga makinya hana mbeca na ngigwa macharia tarenda kugatirire waga kuheana ngari yo kanyitio kaigwa kule nona ndiguthukuma muthenya mugima riu urera andu a matatu ngari ciao thie ku ceceni matige kuheana kindu koguo gikinya hoine ukorwo atari mbeca ule no guthio guo no reke gwire guti kindu kiga gitali a place moral uprightness uhoro wa andu kugia na uigirireku thiini wa bururi wina ga cost kanini no andu the mangimenyera ona acio matatu kwakwa kanari kwambiriria ati ngari ithano ithathatu cia nitugite oroiga itagwo Forward kana whatever sako ati ni ciarugama ri immediately meguthi kure kwa NTSA maikara thiku igere matari served magoka gwitu niki kiratumire murugamie ngari citu oro muroire license citu niki riu ri we are going to act expeditiously we are will take time ne gwita NTSA hau na kumera andu amu matunyite license niki that is why we are appointed to bring back sanity to transportation mwiko mukoragwo ko tukoragwo Transcom House so don't wanna either way as much as we are being paid by judiciary either way na witono wa transport na nikyo tu under that ministry ona government tadu yako na through the CS wa transport no idu tuli akomateide ya kurehe just Transcom House ikoragwo ha ha community kuligania na kwa works mwana ne nyumba ya works mwana ne kire upper hill kogo mundu agikwa kou ne kumukora ne welcome no you call reception nukuona tu how ne to adiketo Appeals Board you come and appeal odo the especially ado matatu korone metwe wega na monerwo moke nigetha riu turuge wira ni kuruga bururi wagire nujo niguo wendo wa mugathe ukuru niguo wendo na wa just otoyora athuri o Chief Justice we are going to give him a lot of support nigetha riu bururi ucoke haria wari turugu raigwire mugathe uhuru akiuria ri aroririe ni atitekete waria a sacrifice ite ginya ma minister ke magatwaro igotini na leo we know about the 3 arms of the government is not in control of judiciary ne idhuwe ile thigo le wanangiria kwa judiciary leo ule atugukiruta vira nugo to support one another the 3 arms are not meant to fight one another we are all for one goal good leda tuhumuke no tutana humukare bonadiki wa tajira tiriri maoni maku megie ruhonge ruru rwa matatu uhoro wa wonaga matatu atia biashara umeonaga atia uhoro wa ndo matatu ri niwe ni andu a biashara otaria maigite matuka niwe tigona tugetua kwaria uhoro wa ndo a biashara ri matatu ni rakionekana ndakwira burudi no korarus close to 3 billion a year ni ndo wa maudu ma accident kana kwa no umenye dakwa no biashara tairia ingi kiri ingi na ciore isirete corruption thini wakeiara ndironi ri andu maroiga matwara njohi na ku ki uguo maundu gakora ni ma avoid taxes yeah equal measures in the eyes of God you are doing a mistake direct oria murekanire na thirikari wikage ndakuri gotondo he mundu umwe he mundu umwe ndiko mugataritwa no hindi wakiri mundu wari na hinya mwingi muno bururi-ini wa Kenya augire atiriri ati matatu industry thrives in chaos ati ni andu agwe ni andu agahiha
ni andu akwagarara watho ni andu matenda kurumirira watho nake gwikiria andu amatatu ni mukumenya nucio ogira ate muthira ivaga in chaos kanjira atiriri ukada kugate my comment ni atiriri ni dankwira oringi mwana angenywa johi tuke na nikironire kuri andu aingi muno marahotire gucoka raini riria uraiguire mugathe Uhuru na angi manyitana maraberia guita njohi naki no magacoka makagia na counseling andu amatatu na niraiguire ta World Bank heanite bia ni ecia kwendio kiti andu agucokerithia uguo riu maundu mau andu aya no ciana iria citu undu uria wina bata riu na kile kiatuma maundu mamwe metike rĩngĩ nĩ haraka ya maundu tondu rĩu matatu ĩno mbeca igĩre ndũ ĩrĩ hage mũico wa mweri nĩ so much na ayanga gũthiĩ kakakaka na rĩu nona rĩu nginya ona parliament itũ na andũ arĩa angĩ nĩ marasupport kwagage tondu rĩu ũrĩa rũni mũndũ ũrarĩha rũni 24% rĩ ahereithio 10% rĩ ngari onayo no ĩgĩthiĩ that will bring surprise na chama no kinyire ciringi ndaigua wagweta mbeca icio cia World Bank ucikinyira muno nigetha ciuke ona ithuĩ no tunyite itemi ta Inooro TV guthomithia maundu matiganite rĩu mundu angĩuka anyitwo nĩ NTSA ndĩrenda tũhũmũke NTSA ĩngĩnyita mũndũ nĩ tondũ ngari ĩyo ĩna rwĩmbo rwa igũrũ mũno ngari ĩyo ĩna video thikũ cirekĩrwo video cia waganu ũtukũ ũgakoraga ogĩte kĩna mbica cia waganu ironanio hau ĩna ing'ora na ĩna mũtũrirwo ũyũ ũranegena na kĩgĩothe ngari ĩyo ĩgirio gũthiĩ bara mwene ngari ĩyo kana sako moke kwanyu inyuĩ mũngĩtua atĩa atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere maundu mau tarĩ ũguo roiga ĩkũrehe mbica iria itagĩrĩire ciĩkuo mwona magitwo nĩ NTSA moka gwitu gwitu ithuĩ wĩra witũ nĩ kũrora kĩhoto na tũtingĩrora kĩhoto na mahĩtia na kwĩna thĩinĩ wa body itũ twĩna prominent businessmen na andũ athomu mũno angĩ ũguo akorwo nĩ professionals so the approach here will be very professional ũndũ ũyũ ũrekire isn't good for the public because kiugo gĩa gĩthũngũ itoĩ ũrĩa ingĩkĩra gĩtagwo utilitarianism doing good for the general public utilitarian gwĩka wega nĩ ũndũ wa andũ aingĩ that is the word rĩu nĩ wega utilitarianism rĩu tigana na kiugo just aim of languages to convey message no message ĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ twĩkaga maũndũ nĩgetha tũtigagĩcoke andũ twatũraga na mũndũ wetagwo no mũndũ tũragoigaga kandoikire something but that is a technical word you get it in the dictionary very easily atĩ gwĩka maũndũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa aingĩ you do good for the greater number rĩu magoti maya ũrona maitũ no makugeria gũteithia gũke wega makĩria kũrĩ andũ arĩa aingĩ these accidents the country gwĩka wega nĩ ũndũ wa mũingĩ thengiũ mũno Dick Waweru former mayor wa Nairobi na mũtongoria kũrĩa gwa Transport Licensing Appeals Board nĩo twĩ nake na tũkwamba kũhũmũka tũgĩcokereria gũkorwo ngĩthoma SMS ũndũ ũmwe na mawoni manyu marĩa mũtũmĩte page-inĩ ya Njoroge wa Gĩthĩnji mũtongoria kunda kahũa kau wareherwo hau nĩ kunde tũmaĩ twĩ haha ndareherwo twĩ na thimũ na kaũkĩ na tũgĩcokereria gũkorwo ngĩkĩrora ũhoro ũkĩgiĩ mawoni marĩa mũgĩtũmĩte nĩ ũndũ wa utilitarian Get ready. Soap isn't just soap anymore. It's getting a fresh start. Introducing the bigger, better family soap, Gaia. With 4 variants from Soothing Rose,
healing aloe, refreshing lemon, and mild glycerin with vitamin E. You and your family will be bubbling with energy and excitement to start the day. Gaia Family Bathing Soap. Make a fresh start. Diamond Property Merchants. Riu marina mugoda mweru haria Juja East. Kuria Eastern Bypass irako. Kundu guku ni kwega. Riera ihoreru kwina thitima, mai, no gitiri wa kirathi kia iguru. Na nigu kwina tauni. Ni kurakuo gated communities. Na andu aria maroka guku, kana andu aria maragura guku, ni andu aria tugaga mari igweta. Na andu ega, mugoda uyu eithi, no shiringi 600. Oro makiria, andika SMS 22002. Kana wekana na beno 0724-330000 kana 0721-441111. No wekana neno wege ya 0722-850000. Diamond Property Merchants, your home of strategic land investment. TV orege karibu sana tugethina mbere na ndereti rucine rwa umuthi mathina ma ukui twina Dick Waweru ari mea wa mucii wa Nairobi na ari kanjura miaka mingi muno guku mucii wa Nairobi na aragikoretwo maundu-ini make no president arona muthuri no ahote gucira no ahote gukorwo akiruta wira gwa Transport Licensing Appeal Board kuria we ungigwa na wahitirio wewe na gari cia matatu wewe na marori wewe na gari private wewe he handu tana twarithio ga ni NTSA no makore Transcom House na cira wambikwo na cira ucio ukorwo githikiririo riu mundu ni arihagio mundu ni arihagio but ni tubeca tunini leo cira ithuĩ nĩ ciringi 2,000 na itikũrĩhwo ateithie kwa ministry ya judiciary cio cia thirikari ni cia thirikari no ithuĩ ene gũtirĩ kĩndũ tũgũkũrĩhia ithuĩ tũrarĩhwo nĩ thirikari na tũhetwo wĩra ũcio nĩ igoti rĩa andũ rĩtwandĩkĩte nĩkĩo ũraigua gĩkwĩra wĩra witũ nĩ gwĩka wega tondũ ithuĩ rĩu wona tũkĩrĩ o andũ magĩkoretwo tũbiacara-inĩ nĩ waigua na niĩ ndĩna cukuru yakwa ndingĩkĩenda maofisa ma thirikari mahatĩrĩrie mũno no na kũrĩ kwĩna education board kwĩ maũndũ ũngĩtunywo license ya gũtwarithia cukuru no ũthiĩ kũu rĩu na ithuĩ gũkũ wĩra witũ ti atĩ nĩ gũtunyana na ti kũhatĩrĩria mwena wa NTSA ti kũhatĩrĩria mũndũ wa kawaida no ndakwĩra nĩ kũrehe ũndũ ũgũtũma andũ aya mahote kũruta biacara ciao na mateithie andũ na transport no na arĩa magomete ũrĩa gũthiaga koguo rĩ tũrenda marute wĩra wao wega na NTSA nao marute wĩra wao wega rĩu NTSA matirakĩona ta mũrokire kũmathũkĩria gĩtharĩ rĩu ndikoragwo gĩ-comment mũno ũhoro ũcio but you know, any simple mind might think we are antagonistic to NTSA. No, we are not antagonistic. Acha, umenya kwa atu, we are in the same ministry. Na gwelile bere, agotwika chairman wa this board, nide musiali, nide na siyana. Nide yala kwa nando waki nando waki. Li ule, yali yangwe kika accidentally, iluwa tukamaka. Tukarora kegwathi yake. Kuguo, ithuĩ tũrageria kũrehe ũigĩrĩrĩku atĩ tũtikahinyĩrĩrie na ndangĩcokera mwana angĩkorwo nĩ areka maũndũ matarĩ mega ũndũ ũrĩa mwega mũno ti kũmũhũra atĩ tũtindagie no kũhũra matatũ no gwĩka atĩa tuĩka farm ũmere ĩkai ũũ tondũ watho ũrĩa mwaheanire wa SACCO ugaga ABCD naguo akone NTSA nao nĩ moke mone mawatho maya nĩ marekate nĩ mararũmĩrĩrwo na hatirĩ mũndũ ũronerwo ona gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ mwana mũciare ndateagwo nĩ njiguaga gĩkũyũ gĩkiuga ũguo tũngĩgĩte ona andũ matatũ makĩria itũ no tũrenda meke wega mabarabara-inĩ na mangĩigua makĩhinyĩrĩrio nĩkĩo twĩho
TLB here do rock kiran where ni wanyu TLB doing one of the licenses leo kwa tadeu eno ito appeals board enyi tetawero sio wale wa TLB ni kumenya kwale mu madai wale ku aturage chairman wa TLB ule marwa ananitimama leo mawera mamwe de me raini muwe no NTSA da kwa ni homara hena mara licenses idu tuli akurora akorwo mundu tari uge apply todu no apply oimu marwa ma gaya kugodia gotuku etu etabadishi ibiyaga long distances and you have met all the required all the requirements for that matter leo o kakole idu uge TSA nerato imakena aja idune toeda sako TSA nerarega na idune toeda ko register sako itu definitely we are going to act we are going to call NTSA matuira marako imaniki na leo ure dakwina maudu maya maigi ni makorehe uirereku hati yako he mundu ugikomera atege ogwo mundu wothe uraigwa ni muhinyererie yes ni NTSA ni oke kwanyu Transport Licensing Appeal Board amuone no ure hadu ha todo dona nywero anyu tare guteithura na ndore mena nguca NTSA guoko goko na mundu gwitwo mwene ngari guoko goko kungi hi tutana kinya ko ure ni mukugaria gukorwo muikara thi na NTSA mugakimera ri ure macira maya ni maingihire muno ni muthitangirwo muno ni andu guku kai mutangikona nona nigetha macira himanye ni murigeragia uikara thi nao kana maramuona muri kiria ange nao marathi kumaturiri leo ule wa mbere dugikaraga ogekowe igoti dugikara na one side todo mawatho meho na aria mena wira wao properly documented leo ule it would be unethical for to get a toge to can get NTSA leo gatire goikara thi nao na komera riu ri maundu mari NTSA mureka ri macira mari ithu maratukora guku appeals iria twina cio guku nyingi cio ri ciruga ni murekona nona mutikigeria gukirora mwena ucio macira maya manyihanyihe ndeugo ndu toci leo reke gwire that is not the best way to go about it tondu leo reria ithu tuigotire cira wokari ni tugotuana ni tukwandika in our judgment tokuga ate shokere license no mwaka tuandike nigitumi kiriko giatuma tuge license shoki na NTSA no iba ni represented how leo wakiri wao niona netwoiga andu ni mara complain tale he mundu wiregeta ku complain ora ko twe okia muno horo wa macira maria makirigoti no ne ugukeigua mundu aga complain ni atunyirwo license ni NTSA matina mo charge mabe maige license yo dikoigire ithatu mundu ucio ndi gwake kurari tondu mundu ucio ngari ria thiaga nayo mwene ringiona ni ekone mundu na ni guthiaga utuku handu hangi andikirwo charge ero ni urathiaga utuku ngari ino riagirwo ni guthio utuku license ya kinyetie thasi ganona no horo ucio thiri riu koguo nikio ndakwira wira witu ria munene ni guteithurana hari andu a marahinyiri riu koguo mundu uyu oka in our judgment tugucoka tune wakiri wa NTSA ni tukwandika haha ni murekire mahitia ni kukara na license ya mundu uyu thiko ithatu inya utari muramuchaji gotine tondu ona roiga murendaga kuhaku we put all these points yet thukire cowed by anybody. This is an independent judiciary na gutiri oro wakuga ati tuthie mwena umwe kana umwe ithuĩ tũrĩ athuri rĩu niĩ tani ngwenda kũhakwo ingĩenda gwĩka atĩa niĩ ngwenda kuona ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa maũndũ akorwo nĩ anake akwa magũra matatũ menyage nĩ maratwara matatũ wega. They will make money out of it because it's a business, but they will do justice to the general public because that is where mũrĩ menyaga atĩa atĩ maũndũ marĩa Kamau arehe agithitanga NTSA nĩ mama
na ti kuhora kana kunera aronera NTSA riu ri maundu mau ndungioria ate igoti rituaga ate tondu we deal na evidence iria waheana uroiga ni watunyirwo license adwa no akamari gukorio mushimara gutunya license ati ringi ni besa maretagio raga kuheana handu wauga atiri ringi mundu na kone makeretagio ni NTSA ararega kuheana koguo ri nikio ratunyitwo no mutiuma ho NTSA makimwatu hake mundu akwira atiri tariu we hori haya tugukira muno hori uratunyirwo license niki uragire kwandikirwo o muthenya ucio niki uthi igoti-ini akonu hiteti ugu niguo turenda riu koguo ithuiri ni twiga ngari ni tigibira ako wene we gutwara ngari utuku ngari is an object ne kire na mahitia na mahitia ngari ni tigibira wena ni wandikirwo igoti-ini na ndugacerithirio tudu wacerithirio ri ni loss to this country tondu andu aria kuaga wako marukana kugicagi matiguka wira ona we nawe family yaku ndekuria ngari ine nayo riu koguo riu dikio gwedio horo wa na watu ratiriri bona waweru ati mundu arehe cira riko kwanyu ni thikoni irio yake kate kioto gikoneka akiri kio tribunal ifomago tondu ino de na process ta ya igoti ne ha oroka within maximum time ne 2 weeks it must new horo wa diko igire idatu nego tondu ithu tu dikreria ya no horo aku NTSA ya no horo aku tukakwira thiogoka rucio tugacoka boardroom tukabanga tugatua cira thengi muno bona ndiko waweru ndenda kwenda gikemo ya kugo horo na kaundu uraigu ati nukwenda gutiga wera mwiroreri wa Inooro TV haria hothe ari na ihinda ni riaku ne thank you muno tondu ngukite kwari horo wa Transport Licensing Appeals Board gwenda kwira andu ati kindu giki kirehetwo thiini wa constitution gia guteithia atwari a ngari tukoiga kana ni matatu kana ni personal no wetwarithia ngari uria kwagirire ika maundu maria ko ni sako iguanire na NTSA but in case no waigua ni matuika unfair there is a fallback nikio tuiho nikio turehetwo wira ni mugathe Uhuru na nga seconded ni judiciary nigetha turehe uigiririku thiini wa transport industry. Thank you. Asante sana. Thengio muno Ndiko Waweru. Ende gwika ringi riu twaria riri maundu ma guku Nairobi. Asante sana. Tukimenya 2017 kana una mecirio kire namo makuigirira kana cha. Ucio ni wa hindi wengi. Ni tondu wa utilitarianism. Utilitarianism ni horo wa wika wega ni undu wa ndwari niguo. Thengio muno kiukigo ni kia joya. Kiukigo ni gukuthira muno weekend. Ara tucemani na mwiroreri wa Inooro TV ukadirikania kiugo kiu. Ithaa riri ria thaa igiri tone ria kinya Njoroge wa Githinji aroka na